Kiriko nĩ thirĩ tumana kiriko ati wona cihanda thaa 10 nĩngũka na matemo ma mohoro nĩmo maya njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mũbango wa gwetha arutwo kuma mĩciĩ-inĩ nĩguo maingĩre grade ya 10 thukuru wa secondary wa Kithiriti Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe ũtuĩkĩte mũhiano wa ũrĩa maũndũ mahana. Boni wa Thuku ena ũhoro makĩria. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa grade 10 thukuru-inĩ wa secondary wa Kithiriti Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩ arutwo erĩ no marĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ harĩ arutwo 5 arĩa thukuru wamũkĩrĩte. Na ihũrĩtwo nĩ kĩmako mũrutani mũnene thukuru-inĩ o Newton Mugo atarĩirie ũrĩa aratanyĩte kwamũkĩra arutwo makĩria ma 100 kĩrathi-inĩ kĩa grade 10, na nĩ areharĩrĩirie kũigana no gũkinyĩria rĩu arutwo 5 no makoretwo meyandĩkithĩtie gũkũ. Na no tweterere ku receive grade 10. Right now we have only 5. Tutiramenya ciana iku na no turatumana na cibu ona kanitha nĩ thiĩte kanitha ciothe who campaign for the population, but up to now ciana iria officially reported there are only 5. Na o mũthenya Mugo akoretwo akĩrũthĩrĩria na thome wa thukuru onekana kũrĩ arutwo magũkorwo makĩingĩra irathi-inĩ ici na agathiĩ makanitha-inĩ na mĩciĩ-inĩ kwa mĩciĩ agĩetha arutwo ĩndĩ gũtirĩ mũrutwo akoretwo atigĩtwo na mĩciĩ-inĩ. Tũratinda tũrorete barabara tuonekana no tuoneka magokĩte. Problem ĩrĩa ndĩrona ndeka ground fact finding nĩ tũrona pathways ici tũraberwo na iratũma day schools ciage ciana tondũ ta rĩu ithuĩ tũreka 2 pathways STEM na social sciences. No thĩna mũnene ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mathomo marĩa thukuru wathĩrĩirwo nĩ Ministry ya Gĩthomo kuona atĩ marĩ na pathway 2 tu na makaimwo arts na mathako na nĩcio igucagĩrĩria arutwo thukuru-inĩ nyingĩ. Sports and arts pathway ina boarding schools na nĩ attractete ciana nyingĩ mũno in boarding schools, so I feel itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kithiriti teka ciana igĩcagi ciana nĩ ndiu boarding tondũ pathway ĩyo ndĩra require performance ciana iria twoyaga day schools. Aciari itũra-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ ciana ciao nĩcio ikoretwo ikĩrega gũthiaga mathukuru marĩa mainũkagwo oro mũthenya na nĩ marenda gũthiĩ mathukuru ma kũraihu na marĩa makomagwo na nĩguo gũthoma mathomo marĩa marenda. Cia gũkoma mwana ĩmwe ikuwega agĩrĩirwo gũthiĩ cukuru no nyina ngeremwo nĩ maũndũ ma kũmũthomithia no kende cukuru cia ndĩ nĩ iteithagio nĩ thirikari tondũ nĩ ibagwo rĩmwe mbasarĩ na ciana ikathoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kithiriti Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Atongoria matiganĩte Kajiado magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ mathingatĩte thirikari ĩtangĩkĩre mathĩna ma gĩthomo kuona arutwo aingĩ marĩ mũciĩ kumana na wagi wa mbeca iria irabatarania kũmaingĩria grade ya 10. Wacuka wa Kĩarie ena ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Kumana na namba nene ya arutwo arĩa mabatiĩ kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 gũkorwo mataingĩrĩte thukuru iria metĩtwo kumana na moritũ ma wagi wa mbeca, rĩu seneta wa Kajiado Kanar Seki nĩ athingatĩte thirikari gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ maingĩra thukuru kuona gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo marĩ o mĩciĩ. Imepita waziri, imepita ministry. Tunataka kusema ya kwamba wawache kuweka testing katika mambo ya education. Watoto wanashindwa kwenda shule 75%. Saa hii ndio tuko naye katika kaunti ya Kajiado hawajaenda shule 75% in the whole county. 25% ndio imeenda shule. Watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. So we don't want to joke with our children.
Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa irathi 8 iria ciakĩtwo kũgerera kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiserian, augĩte harĩ bata maũndũ ma mathomo makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩgwete nĩ thirikari. Tishwa pesa kwa sababu hakuna capitation kwa shule, na hata kama ni zile pesa ambazo wanaambia wazazi walipe, wazazi wengi wamelemewa. So yangu ni kusema Kibaki alileta free primary education, Uhuru alileta 100% transition, William Ruto tafadhali, hata kama hujafanya kazi fanya tu moja, wacha watoto wasome. Sema watoto wote waende shule kuanzia Monday, na hakuna mtoto atakataa kuenda kwa shule kwa sababu wazazi hawana shida. Lakini mambo ya system na kuambia mtoto aende Turukana, hakuna mtoto ataenda Turukana kama ametoka Kajiado. Na pia nahimiza kila mbunge ajenge madarasa kwao. Sisi tunajenga Kajiado, watoto wetu wasome Kajiado. Aciari matiganĩte makiuga nginyagia rĩu ciana ciao irio mĩciĩ-inĩ kumana na mbeca iria irabatarania kũingĩria arutwo ngiredi ya 10, makiuga nĩ maremereirwo na matirĩ na wĩki. Mtoto wangu ni wa hapa Kiserian na alikuwa ameitwa Murang'a High School na sijapata kitu na sina namna, na alikuwa mwerefu sana. Kwa hivyo nimekosa fees, ningeomba tu serikali mnisaidie, ama hata kama hataenda national aingie, hata kama ni hapa day. Mimi mtoto wangu amefanya na stahili kuingia tena. Sina hata shilingi ya kumuingiza kwa shule. Hata results sijachukua. Jua hata sasa nitachukua nifanye naye nini? Nilimwambia January by February Mungu akinisaidia ataingia, lakini sasa February ndio tunaingia. Fona sina, ako tu kwa nyumba. Hata hiyo mpeleka sio apimwe ma clinics. Sina hata shilingi. Waki wa irathi ici utanyitwo kunyihia muhatikano wa arutwo irathi-inĩ, kuona thukuru ũyũ wa Kiserian ũrĩ na ciana makĩria ma 3,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Macibu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie birigiceni ya gwethana na arutwo a grade ya 10 arĩa matarĩ maraingĩra thukuru itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yahinga igana kwa igana ta ũrĩa kweranĩirwo. Maya marahanĩka rĩrĩ arutwo aingĩ matarĩ maraingĩra thukuru kũndũ gũtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩnene gĩkiuga gĩtũmi nĩ kũgũmĩrwo nĩ mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Waithira wa Nduati ena ũhoro makĩria. Mĩhang'o ya gwethana na arutwo a grade 10 arĩa mataingĩrĩte thukuru nĩ ĩhũrĩtwo cabi na ĩkambĩrĩria mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio nĩ macibu arĩa mathukĩirwo mahinya ma gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ maingĩra thukuru. Mimi nawaomba sana ya kwamba sisi wote tuhakikishe there is a full transition wa watoto wetu waende JSS to year 10. Na county commissioner is under our instructions, wakifanya kazi na chiefs kuhakikisha kwamba watoto wote wenye wako nyumbani tumetafuta njia yoyote ya kuhakikisha kuna transition kutoka grade 9 to grade 10. Na kũrĩ ũũ, mĩhang'o ĩno ĩna mĩhĩnga kuona aciari aingĩ marathio na mbere na gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũmatigĩte matarĩ ona wĩki tiga gũikara na ciana ciao mũciĩ. Sasa mimi nimeshangaa nitaenda vipi shule wakati wengine wameenda na mimi bado sijaenda. Tuko na maofisi tofauti tofauti ambayo imejitolea kusaidia hawa watoto. Kama ukienda kwa Ministry of Education, tuko na hii elimu scholarship. Hapo mtoto mwenye ana school fees ama amelemewa atapata support. Githagathaga kia mũbango ũyũ wa kũingĩria arutwo grade 10 ũhanĩte kũritũhĩra aciari kũrĩa amwe makuĩte ngoro. Marafiki wangu wote wameenda shule. Mimi sijaenda shule. Juu tumelemewa kwa pesa. Sasa nataka mwenye anajitokeza nisaidie. Juu kenye napata kidogo nawapatia, kesho tena naamkia. Sina mbele, sina nyuma, sina mbele. Kitu cha kwanza kufika kwa Poma lazima tuangalie hii Poma ni aina gani. Hii familia wanajimudu kivipi? Maana kuna wale ambao wako na uvidhuri na ujeuri, lakini kuna wale ambao nao vile vile hawajiwezi. Na gũkũ mathaa na mahinda marathio na mbere na gũtirũka, makiri ma arutwo kaunti-inĩ ya Meru matirĩ maraingĩra thukuru, kuona gĩcunjĩ kĩa 71 nokĩo kĩingĩrĩte, gũkũ angĩ 9,000 magĩethanwo nao mĩciĩ. And we were allocated 33,620. And today we are at 23,900. So we have around 9,000 yet to go to school. But maybe even those from Meru have gone to other counties, you know. But I'm just saying that the number allocated and versus those who reported, we are at 71%. And we are doing very well in mopping up
We have started mopping up. We are working with the Ministry of Interior. We are working with the parents and other stakeholders to make sure that we mop up and all students go to school. Ngirifotere Noro TV, Jetago Waithira, Duati wa Mwangi. Dorcas Chepkorir ni umwe wa arutwo aria magirire kuingira kirathi kia grade ya 10 no ndari araingira ciumia igiri thutha wa mihang'o ino kwambiriria. Chepkorir kuma kaunti-ini ya Bomet ta arutwo angi akoretwo muciini wagi wa mbeca cia marihi ma thukuru. Muiritu uyu ohete thabari ya maguru ya makiria ma kilomita 20 agithie thukuru atari ona ciringi ya kuriha ngari kana ona kuriha bithi. Murutwo uyu akinyite thukuru na marua tu ma kuonania ati ni etetwo thukuru-ini wa Gatwarwet na akoretwo akiruta wira wa gutua macani akigeria gwetha mbeca cia kumuhotithia guthie thukuru no ndahotete kuhonokia mbeca cia kuigana. Mimi niliitwa shule na sikupata pesa. Sasa nikaamua nichune chai alafu nipate fare nikuje shule. Nikifika shule Prince akanikaribisha. Sasa sai nataka usaidizi, mnisaidie nisome. Sometimes babangu anasumbulika na akili. Sasa mama ndio anashughulika kulipa fee. Shule imenikaribisha but sina anything. School fees sina, shopping sina. Ukiangalia alikuja tu peke yake, ana uniform, ana malazi, ana shoppings. So tukamkaribisha vile alikuwa. Ukimuona alikuwa mdhaifu, alikuwa anakaa ni kama mwenye hajapata hata kiamsha kinywa. Tukamsaidia akapata chai. So vile tuliendelea kumuoji akasema wazazi wake hawajiwezi, babake ako na mental problem. So hawezi coordinate anything at home. It is only the mother mwenye anajitahidi na kuchuna chai. So wakati alifika nikamuliza amefika aje, akasema alichuna chai kwa siku 2 akapata 200. Hiyo 200 akatafuta mtu wa boda akamwambia amlete mpaka Gatwarwet. Atongoria a matura kiama-ini kia UDA kaunti-ini ya Nairobi ni moritie gukorwo na unyitaniri murumu na kiama kia ODM niguo gwikira hinya wa thirikari nyanduku ugikinyiria mwaka wa 2027. Makiaria mari kaunti-ini ya Nairobi, atongoria ya maugite ati mararumirira makinya ma President William Ruto kumatia urumwe wa ciama. Maya mokite riri githurano kia utongoria wa matura kiama-ini kia UDA kirigirirwo gutafanio ica-ini ikuhi. The president has brought on board other several parties and all other factions politically to ensure that there is cohesion in this country. The president has equally taken care of our health issues. We know what SHA is doing. Despite of the teething troubles that SHA is facing, the president has committed to go ahead and ensure that the country benefits from the programs that he has instituted. Andu aria maugaga kiama kia UDA ni giakuire, ithue turi okuo delegates na gwiciria ona akorwo nduri watwita ithue no twetagirira utwite delegates cia Nairobi. Thaa 10 ihitukitie ndagika 15 ni githaa kiega gia guikia mukiro uria ungi wa studio kurio kwamukirwo ni Nyambura wa Kabue, DJ Smiles, Jonato Gikonyore na Ses tafarira-ini ya Mwigangaro. Kuma mwena uyu wa studio hau no tugutirihira mohoro maitu handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekio uyu hwai-ini wa umuthi tugitongorio ni Ivy Wanjiku na Regina Wanjiku wa Mwaura. Yana hwai-ini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.